ceceni ya Inoro TV. Yes, good morning Njoroge. Good morning Kamau. Ane kwega rucine gwakirwo atia? Ni kwega muno ndie na kauru. He Ndirakinyete mere weekend na ndina ngeithi nyingi muno kuma kuria na Ikuru. Cio ni gukumenyithia. Na maranjira ona kwenda Ikuru cere ruko wena thire wa Kiserian na Ikuru. Ngai atuhe ihinda riu ni tugucera. Otherwise Sunday ni none mu tondu wa kuria radio-ini. Tondu nayo ni demanding muno. Not kugateneke tumidiretherera. Niguo. Muthenya uria Ngai arituhere tutatembea tu tuwaone. Good. Otherwise God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ni rucini rungi rwega rwa muthenya tutari twaikara tutari twakorwo naguo muthenya wa Jumatatu mweri 19 mweri wa kenda mwaka wa 2022. Tutinera cioco Ngai ni mwega. Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. Good. Haya ati muthi ni muthakare tuona ringi tutire twawona ni ria mbere tutiwe ithaa riu ringi na riu ringi gukwa kuhana ati Ngai no we uwi. No muthi kwina maundu maingi muno marekeka thiini wa thi ona guku gwitu bururi-ini. Ngatheti ya Daily Nation iratwira President William Ruto ni araumagarire muthenya wa ira arathie kuria Ngeretha kuria kwina mathiko umuthi ma Queen Elizabeth wa keri. Kumagara gwake ni wathoroiga President kana uri ukorwa anyitiriire giturwa giake gia gutongoria bururi uria we in charge ni munini wake Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Ngatheti ya Daily Nation iratariria gatwira atiriri Rigathi wa Gachagua amakiri andu aingi muno atwikite tu MP ndari atongoria bururi handu kana ndari akorwo no tongoria handu hangi gutwika atwikire he only got to parliament 5 years ago to serve a single term. Arathire term imwe athie term imwe ri arahota andu aingi mareto star studded ma anatwika William Ruto's running mate. Riu tha ici niwe acting president the president wa bururi kuma bururi wa Kenya na guthie London ni ndu wa mathiko ma Queen muthenya wa umuthi. Acoke uma mathiko ma Queen ne gucoka athie kuria America New York tondu kwina kiungano kia kiama kia mabururi mothe thiini wa thikira gitagwo United Nations kuria aratanyo ni ekwaria handu-ini ha bururi wa Kenya. Ndeto icio ingi ni cia kundu kuria atanyo ni gukugithurano nini tondu atongoria aria mathuritwo kuo maya kuheo wira munene thirikari-ini mareta ministers. Tari kuria kiharo ni kuratanyo kota kugia na githurano kia mobunge tondu mobunge wao gwitwo Ndindi Nyoro ni umwe waria marehokirwo kana maratanyo gutwika cabinet ministers. Kundu gugwitwo Bungoma gwathurirwo Senator Moses Wetangula uria uracokire guthurwo speaker wa bunge ya bururi. Uguo andu a Bungoma mena kihoto gia gucoka githurano-ini mathure senator wao. Haya kwena kundu kungi gugwitwo Garissa Town tondu Eden Duale ni aratanyo niwe mubunge wa Garissa Township ni aratanyo kitikia kuheo gitikia minister odumwe na mundu gwitwo Kipchumba Murkomen koguo Elgeyo Marakwet ni mahota gucoka githurano mahota gucoka defe-ini guthura senator ongi tondu Kipchumba ni aratanyo hota kuheo gitikia minister. No haiguru ndirona maundu meri ma hutia mekuria Ngeretha kumwe ni America na kumwe ni Ngeretha kuria Ngeretha ring they all the muthini raugira ohoro one of the UK monarchy tugigaru monarchy yani mundu uria easily recognizable ndigucia kwi mundu toy Queen Elizabeth Kamau no korirwo thiini wa thi umuthi thi ngima ndirathie kumugira ohoro tondu arathi kwa muthi thaa 5 na nuthu mathaa ma guku ithogora ri kwambia thaa 5 mathaa ma guku bururi-ini. Undu ucio ngikwina a Kenya eri nurses ramaruta wira nurses ati ni mayite ciringi bilioni 12 no mwe ni etikirite etigo hadikitwo one has pleaded guilty ni etikirite ni marumire the dicio kuri America bilioni 12 ni mwarehire guku kana matwarire ngireza nyingi. Ngatheti ya The Standard iratwira horo wa riri thitimurano ira iratanyo gukorwo kuri bunge ya bururi ya no wena uingi wa abunge Kenya Kwanza marauga niyo aingi
na nĩ ũndũ ũcio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo na mũndũ wĩtagwo majority leader. Nĩguo. Azimio nao makauga aca ithuĩ twĩta ngwatanĩro rĩ nĩ ithuĩ tũrĩ na ambunge arĩa aingĩ. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetang'ula nĩ aratanywo gwĩka kĩndũ kĩretwo Solomonic wisdom. Rĩu harĩa haranyitanĩra kidogo rĩ ambunge mathurĩtwo na ciama ciao. Ta rĩu ngĩthiĩ ũtuĩrie mũndũ athurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee mũmbunge, ũngĩ athurĩtwo na ODM, ũngĩ athurĩtwo gũtirĩ mũmbunge arũgamaga Azimio, arũgamaga na kĩama. Rĩu nĩkĩo kũroria atĩrĩrĩ maingĩra mbunge nĩguo matikire Azimio kana magĩthurwo nĩguo matikire Azimio. Rĩu mwena wa Kenya Kwanza ũraiga atĩrĩrĩ andũ aingĩ mathurirwo kũringana na ciama ciao, na koguo Kenya kana UDA nĩyo ĩna kĩama kĩrĩa kĩna andũ arĩa ambunge arĩa aingĩ kĩrũmĩrĩrwo nĩ ODM. Ũguo UDA nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge ya bũrũri kũringana nao, no nĩ tũgwetera speaker egũtuithania ndũgamano ĩyo atĩa. Deputy President Rigathi wa Gachagua arauga marakorire ikũmbĩ rĩtarĩ kĩndũ, gũtirarĩ ona kanyamu. Na rĩu nĩ waigua thirikari ĩna thirĩ wa andũ wa makĩria ma ciringi bilioni 500. Nĩguo. Na kũratuĩka atĩ thirĩ ũyũ ũkinyĩte hau tondũ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrora mathabu ma thirikari nĩgetha marĩhe mathirĩ ya andũ arĩa mekaga accounting officers nĩ marakoragwo na guoya kũrĩha mbeca tondũ nĩ kũrakoragwo na kũmakio. Rĩha Njoroge tũkũgĩre, rĩha Ng'ania wamũrĩha nĩkĩ. Rĩu nĩkĩo atĩ mathirĩ maya marongererekire marakinya makĩria ma ciringi bilioni 5. Bilioni 500. Bilioni 500. Akauga atĩrĩrĩ, we can't continue borrowing to fund consumption. Tũtigĩthiĩ na mbere na gũkomba cia kũrĩa. No tũkombire cia maendeleo tondũ gũkomba cia kũrĩa rĩ meaning no tũrĩ thirĩ no cirathiĩ kĩongagĩrĩra na kũrĩa no nginya tũrĩrĩa. Tũrĩ ũthiaga kiosk kĩu kĩ hau hanyu gũkomba iria, gũkomba mũgate, ũkarĩha nakĩ. No ũngĩthiĩ ũkombe mbeca ũgũre kagombe rĩ kana gatuthi rĩ no na nĩ gĩa gũgũthũkũmĩra one gĩa kũrĩha. Correct. Ndeto icio ingĩ ndaigua ciangenia no nĩ tũgũgĩcikora ngathĩti thĩinĩ rĩ nĩ cia mũndũ gwĩtwo Dr. Stanley Kamau wa Ahadi. Nĩ arahe mũndũ ũrahotirwo kanyamu. Aya Kamau. Kamau wa Ahadi. Kamau wa Ndutu andũ mamwe Kamau wa Ndutu. Rĩu mũndũ ũragũthirwo gĩthurano. Ta rĩu he mũndũ ũrarũgamĩte MC kũrĩa Mũrang'a aragwa. Kamau nĩ aramũheire ng'ombe na ngũkũ 50. Ng'ombe na ngũkũ 50. Kamau wa Ndutu. Na nĩ ũguo nĩ wega. Nĩ mũno. Tondũ rĩrĩ andũ arĩa maragũthirwo aingĩ rĩ rĩngĩ mũndũ arakoretwo ahũthĩra mbeca ciake ciothe kũrũgama agĩcaria gĩtĩ tondũ gĩtĩ gĩcaragia moko matheri. Rĩu rĩngĩ ndũrĩ na gĩtĩ na ndũrĩ na mbeca. Imagine. Na nĩ ũrathekererwo wajokĩtwo kakambĩ. Marorota mũndũ na mĩromo ũcio. Twamũrĩa atĩ mũtirũgame na mheshimiwa nĩ arahĩtũka. Tũkona mheshimiwa Edwin Mugo mũmbunge wa Mathioya, andũ a Mathioya mena kanya ga kũmũria ciũria kũtũkĩra 22488. Na nĩ thaa rĩthagĩre tũkorwo na Jane Muthoni tũko tukĩarĩria ciana nĩ mũtarani tũko tukĩaranĩria na ciana iria ciĩ mũciĩ na aciari tuonera tũngĩra ciana citũ ciĩ mũciĩ thaa ici kiuma gĩkĩ gĩothe gĩkorwo mũciĩ tũgũciĩra atĩa cingĩka atĩa wiki ĩno nĩgetha itikariganĩrwo nĩ mathomo tondũ Jumatatũ ĩrĩa ĩngĩũkĩte nĩ ciagĩrĩirwo gũcoka thukuru. Asante sana. Karibu sana. Muno nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto nĩ ohete thabarĩ yake ya mbere nja wa bũrũri kuma ehĩtithie ta president wa gatano wa Kenya. Ruto athiĩte bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa erĩgĩrĩirwo kũnyitanĩra na atongoria kuma kona citiganĩte cia thĩinĩ wa thĩ mathiko-inĩ ma Queen Elizabeth mũthenya Elizabeth wa kerĩ mũciĩ mũnene wa London. Muthenya wa rũciũ president nĩ aratanywo gwathi bũrũri-inĩ wa America kĩgomanĩro kĩa 77 kĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri kũrĩa akaruta ndũmĩrĩri yake ya mbere ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Njenga wa Wambui aratarĩria. Ni President William Ruto mena First Lady Rachel Ruto thabarĩ-inĩ yake ya Ngeretha na Amerika arĩ yake ya mbere kuma acagũrwo ta president akiumagario nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua o nginyagia kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA.
mwambĩrĩrio wa kiumia tarĩki 19 Ruto agakorwo arĩ ũmwe wa president na arũgamĩrĩria thirikari 500 arĩa makanyitanĩra na nyũmba na arata a family ya Queen Elizabeth wa kerĩ marĩa magatabanio kanitha-inĩ wa Westminster Abbey mũciĩ mũnene wa London, Ngeretha. Kũringana na mũtaratara wa thabarĩ ya President Ngeretha, akinya agacoka arĩanĩre irio cia hwaĩ-inĩ na King Charles wa gatatũ, makĩrĩgĩrĩrwo kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũgacĩrithia ngwatanĩro ya wonjoria no kũria gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Ngeretha. Thutha ũcio President Ruto agathiĩ na mbere na thabarĩ nginyagia New York, bũrũri wa Amerika, kũrĩa mũthenya wa kerĩ erĩgĩrĩirwo gũthiĩ cikaro nene cia ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri gĩikaro-inĩ kĩa 77 kĩrĩa gĩgatongorio nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo Antonio Guterres. Maitho mothe marorete igũrũ ndereti ĩrĩa President Ruto akambĩka gĩikaro-inĩ kĩu, tondũ erĩgĩrĩirwo kũruta ndũmĩrĩri yake ya mbere. Ngeretha na Amerika nĩ kĩharo kĩa mwanya kĩrĩa President Ruto egũkorwo nakĩo gĩa kũgomana na president na arũgamĩrĩria thirikari hakuhĩ ciothe cia thĩ. Noguo nĩ mweke angĩthara gũtarĩria thĩ mĩhang'o yake ya ũkũria, ũnyitanĩri na ũthondeki wa arata. As the leader of the Conservative and Unionist Party. Gũthara mweke ũyũ, Prime Minister wa Ngeretha Liz Truss, ũrĩa wathurirwo rĩrĩa igoti itũgĩru rĩakindĩririe ũhotani wa Ruto, aharĩirie mũcemanio na atongoria arĩa makagomana Ngeretha thutha wa mathiko, arĩ kĩonereria gĩa bata wa mweke ta ũyũ kũrĩ mũtongoria mwerũ. Ruto aumagarĩtio nĩ ũjumbe wa atongoria 10 tu, arĩa nĩ hamwe na mũtumia wake, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na mũtari wake wa watho Koril Sing'oei. Ihinda-inĩ rĩrĩa President Ruto egũkorwo nja wa bũrũri, gĩbarũa gĩothe gĩa gũtigĩrĩra mĩhang'o yothe ya thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire gĩtigĩirwo mũnini wake Rigathĩ Gachagua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ wega mũno Njenga wa Wambui. Baruthi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ Jane Marriott nĩ atongoretie raia na aruti wĩra a bũrũri ũcio kũheana itĩo ciao cia mũthia kũrĩ Queen Elizabeth wa kerĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ Nairobi. Kanitha ũcio ũtabanĩtie igongona rĩa ithaa rĩmwe ũkĩririkana na gũtambũra ithenya rĩrĩa Queen Elizabeth wa kerĩ aratigire mĩtũrĩre-inĩ ya mamirioni ma andũ na makĩria ũiguano wake na kanitha wa Anglican ũrĩa ararĩ mũrũmĩrĩri. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria. Kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ igongona rĩa kũhe itĩo cia mũthia Queen Elizabeth wa kerĩ ũrĩa ũrarĩ mũrũmĩrĩri na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanitha ũyũ. Raia na aruti wĩra kuma bũrũri-inĩ ũcio arĩa maikaraga gũkũ Kenya manyitanĩire na arũmĩrĩri a kanitha ũyũ igongona rĩrĩa rĩtabanĩtio kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe mathaa ma mĩaraho mũthenya wa Kiumia. Give courage and faith to those who are bereaved, that they may have strength to meet the days ahead in the comfort of a reasonable and holy hope. Ũngĩona Queen tocio agĩcera maita merĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩ kuonania bũrũri ũcio nĩ wa bata mũno. Ningĩ ũngĩrora kĩndũ kĩngĩ twarehe kĩnene kĩa Queen nĩ ũhoro wa wĩtĩkio wake. Thikũ ici andũ aingĩ matiendaga kwaria ũhoro wa wĩtĩkio wao mũno. Wĩrutĩri wake harĩ kũhutia mĩtũrĩre ya makiri ma andũ na njĩra ya kuonania bata wa gĩthomo nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magwetetwo nĩ baruthi wa Ngeretha Janet Marriott. King Charles III, who is now the head of the Commonwealth, is deeply committed to the whole of the Commonwealth as well as the United Kingdom, and we will see continuity, particularly on education programs, on the links between our great nations together. Kenya na Britain nĩ marĩ ngwatanĩro nene mũno thĩinĩ wa history, tũrĩa ithuĩ twathirwo nĩ Ngeretha, na koguo twerekana tũtiende bũrũri ũcio maũndũ marĩa mekĩkaga kũu na marĩa mekĩkaga gũkũ nĩ manyitanaga, na ndũngĩhota kuga ũndũ ũcio ũrekĩka kũu ndũngĩtũhutia ithuĩ. Ningĩ ũndũ ũngĩ mũnene nĩ atĩ Kenya na Britain maracenjirie wathani wao thĩinĩ wa siasa o hĩndĩ ĩmwe, wiki ĩmwe, mũthenya ũmwe, na koguo President witũ Ruto na Prime Minister wa England manjĩrĩria wĩra hamwe. Ujumbe wa arũgamĩrĩri a mabũrũri 200 matongoretio nĩ President wa America Joe Biden hamwe na athamaki na atongoria ngwatanĩro ya Commonwealth
nĩ mambĩrĩirie gũkinya mũciĩ-inĩ wa London igongona-inĩ rĩa mathiko macio, na maranyitwo ũgeni nĩ mũthamaki Charles wa gatatũ ũrĩa nĩ mwana wa Queen Elizabeth wa kerĩ. Hwaĩ-inĩ ũyũ atongoria acio nĩ mekũgĩa na gĩikaro hamwe na mũthamaki Charles wa gatatũ na President William Ruto nĩ kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya. Thirikari ya Ngeretha nĩ gathĩkĩte ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũciĩ wothe wa London wa maobitha 10,000 magĩteithania na maobitha a mbirarũ 2,000. Prime Minister wa Canada Justin Trudeau, wa New Zealand na Prime Minister wa Australia nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa marĩkĩtie gwĩkinya na gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Queen Elizabeth wa kerĩ agathikwo mũthenya wa mwambĩrĩrio igongona rĩrĩa rĩkamemerekio thĩ yothe. Mbere yake gũthikwo mwena wa Westminster Abbey bũrũri-inĩ wa Ngeretha, Akenya hamwe na arũmĩrĩri a kanitha wa Anglican gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matambũrĩte ithenya rĩrĩa Queen Elizabeth wa kerĩ atigĩte mĩtũrĩre-inĩ ya aingĩ na makĩria nginyo-inĩ cia wĩtĩkio wake. Ngĩribotera Inoro TV kuma kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Nwega mũno Wanjikũ wa Kĩmani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Aikari a Doldol kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marakaĩra thirikari makĩenda ĩgacĩrithie ũgitĩri kumana na kuongerereka kwa tharĩkĩra cia andũ methaĩte na mĩcinga. Itharĩkĩra rĩa ica ikuhĩ rĩtigĩte mwonjoria ũmwe na nguraro cia rithathi, na rĩu ararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nanyuki. Gĩthũi wa Wairimũ nĩ warĩ na riboti ĩno makĩria. Atanasio Kanyithia arahithũkĩirwo nĩ ekinaĩ arĩ toro nyũmba-inĩ yake ĩrĩa ĩriganĩtie na nduka yake taũni-inĩ ya Doldol, na thutha wa mĩitũ ĩno kũiya indo cia nduka ĩramũhũra rithathi ya kĩande. Kama minda ya saa 8 hivi ndio niliweza kupokea simu, nikasikia baba yangu ameshutiwa, na hapo niliweza kuchukua safari, nikakuja nikatafuta mbinu, nikakuja hapa Nanyuki General, na kwa kweli nimekuta vile iko sikuamini. Musee amepigwa risasi hii ikatokea hapa, amepigwa hapa ikatokea hapa, jeraha kubwa sana. Sasa hata mpupe yote imeisha, ni chuma naye kwa sasa. Kwa hivyo sisi tuliachukua hatua kumpeleka hospitali, tukaenda huko akatibiwa, akafanywa first aid, ndio tukaambiwa sasa tumulete Nanyuki mahali tuko saa hii. Andũ a famĩlĩ yake marauga tharĩko cia mũthemba ũyũ ikoretwo igĩtabanio nĩ mĩitũ, na kwa ihinda rĩa ciumia 2 nduka 6 nĩ ciyĩtwo na ene makagurario, kũrĩ na onjoria mambĩtie gũthama taũni-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri. Doldol town maduka yamevunjwa kwa muda wa wiki 2 mfululizo. Duka kama 11 imeibiwa vitu. Watu hawalali kwa usalama, kwa maana hatuna usalama kabisa. Kũrerĩkana tharĩko ici ikoretwo ikĩrekerio andũ a rũrĩrĩ rũmwe arĩa mathiĩte kwambĩrĩria biacara itiganĩte taũni-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũgĩa na hahũ nene, no atũũria gũkũ maugĩte matirĩ na rũmena na rũrĩrĩ o ruothe. Sisi wenyeji wa Doldol hatuna shuki na wenzetu ambao ni wa kutoka jamii ya Wameru. Tunawapenda sana na tungependa waendelee na biashara yao Doldol. Manake wakihama tutakaa Doldol namna gani? Tutaishi namna gani na wenzetu ambayo ni majirani wetu? Aikari aya nĩ morotete maobitha a borithi kuma ceceni ya Doldol nĩ gwĩkururia harĩ gwĩtĩka mbu, kuona gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mwĩkũĩrwo ona ũmwe ũrĩ ũraikio ngono. Hakuna usaidizi kabisa kwa serikali. Hata tumeandamana mara 2 na hakuna usaidizi. So tunaomba serikali kuu tusaidie. Hakuna mtu anatujali. Tukienda kwa hospitali tunaandamana kwake, hakuna kitu anatusaidia. Tukienda kwa county commander, hakuna kitu anatusaidia. Kwa hivyo tuko na shinda ya security katika Ndondo. Nĩ marakaĩra thirikari ĩrũmie ũgitĩri gũkũ, kuona wonjoria waya gũkoboba na tharĩko ici cingĩthiĩ na mbere. Hakuna msaada kutoka kwa mashirika ya serikali ambayo ni ya security. Hatuna. Serikali ichukue hatua yenye inafaa, sababu wasipochukua hatua sasa naona sasa hapo tunaendea mambo imeenda extreme na sasa haitaweza kukua controlled. Please. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndi kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Wega mũno Gĩthũi wa Wairimũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Reke tũmatikire tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa ũrĩa ateti arĩa marahotirwo marerwo kana marahoywo nĩ mũndũ gwĩtwo Ndagĩtarĩ Stanley Kamau wa Ahadi.
Karibu Transafric College Thika. College ya kiriu iria ndongori hari guthomithia arutwo na magatuika njorua cia mathomo. Transafric College Thika tutongoragio ni wendi munene wa kwenda gukuria taranda na gukinyaniria ikiro itangigerekanio. Tukoragwo na kundu kwega muno gwa guthomera hari athomi aria marenda kugacira na aria marenda kugia na kindu kia mwanya. Tutamburaga weruteri wa arutwo undu uria utumaga merutaniria makiria. Kwiyandikithia hura 0722 518 307. Transafric College Thika, developing people, inspiring future. Oh yes, migunda yothe ya Top Care tutinangite tugatinagia tigire we niwe gwatira buroti na nikio ndagika 10 kuma Kangundo Road turakurehera Shujaa Gardens na Kwojuja turakurehera Space 32 migunda no yeri turedia 595,000 okabuka na griga na rimwe ishoigi tukare kanera na Kwomatu turedia 195,000 only. Okabuka na 30,000. Tusherere ofisine citoro yona rwai kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. We ndukahutie sister yakwa arenda kwaria nawe riu ki nguri urecirania ni ngumwitigira nguteithia atia. Sorry, ndirenda kuona Mr. Mehra. No wega ona munene haria munene tinie nirie wambiriirie aca ni hatiro ndunjikire niye ni urahenania niwe wambiriirie ndugamukire mutikwaria ringi. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Nituthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Twega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ateti aria marethaga iturwa itiganite indi matinathurwo ni moritu manyitane na aria marathurirwo niguo cioneki iria marari nacio itikorire na muingi uteithike na meciria maria marari namo ma ukuria. Ritana riri rutitwo ni murugamiriri wa gikundi kia Ahadi Kenya Ndagĩtarĩ Stanley Kamau hindi igongona ria kunyitirira na gutuga amwe aria matanathurwo wadi-ini ya Kanyanya-ini gĩcigo-inĩ kia Umbunge gĩa Kangema kwambĩrĩria miturire yao mieru thutha wa ithurano toria marikitwo mohoro gwitwo Victor Kinothia aratariria. Itura-inĩ rĩa Icice Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Ahadi Kenya Ndagĩtarĩ Stanley Kamau agomanĩte na amwe arĩa marũgamĩte gĩturwa kĩa MCA no ĩndĩ makĩgũa. Mũndũ wothe ũrarũgamĩte ũragwa arahũthĩra tũbeca twake muramura biũ tũhe biacara tuonekana no mone tũbeca mahote gwĩkĩra mũhuko matware ciana thukuru o ta andũ arĩa angĩ. Gĩtũmi kĩnene arĩ gũtugaya na ngũkũ 50 mũndũ gũkũ mwakĩheo ng'ombe nĩguo kũhota gwĩcokanĩrĩria na kwambia mũtũrĩre werũ thutha wa gũkorwo mahũthĩrĩte kĩgĩna kĩingĩ hĩndĩ ya kambeini. Nĩkĩo mũthĩ njugire ndĩmarehere mũndũ ngũkũ 50 ũrĩa ũngĩ ndĩmũhe ng'ombe nĩgetha 2027 city arimo nĩ kũruta wĩra magakorwo mena tũbeca twa kũmũtwarithia ihenya. Maugĩte ona thengia wa gũkorwo magwĩte nĩ marĩkĩtie gwĩtĩkĩra maumĩrĩra gũkũ MC ũrĩa wathurirwo wadi-inĩ ĩno ya Kanyanya-inĩ akiuga nĩ kũrutithania wĩra na aruna ake nĩguo gũkinyanĩria cioneki iria mũndũ arĩ nacio. Kila wakati kuna ushindani ama watu wanashindana, lazima mmoja akuwe mshindi na wengine wamfuate. Ni no njuga andu matikoretwo makia kunjoera thimu no hihi iria cia kuhurwo ni cinyihanyihite. Nĩ mwire irari manifesto-inĩ ciao nĩ tũgũcioya na tũciembrace na tũrikaraga thĩ nao nigetha tũthondeke ithuothe Kanyanya-inĩ tũrĩ hamwe na bũrũri witũ wa Kenya wagire. Ndagĩtarĩ Kamau nĩ orĩtie arĩa maragũire matigatige kunyitanĩra na mũingĩ onokorwo matinaiyũkia ũhotani. Hii mambo ya kuambia wananchi siwezi kusaidia wewe tena sababu hakunipatia kura, hiyo ni aibu kubwa sana, na ni vizuri tuwe tunasaidia watu kwa moyo ya kusaidia. Hii mambo ya kusaidia watu mambo juu ya siasa ama ndio tupate kura tuachane nayo.
uria nyumba yake yamundire mwaki hindi ya kambeini no atugitwo na ciringi 200,000. Kiribotera Inoro TV kuma Icikangi makaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Nĩ wega mũno Victor Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nĩona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Reke nyambe thome ndũmĩrĩri cia imwe iria tũmĩte na ngwambĩrĩria harĩa Facebook page ya Njoroge wa Gĩthĩnji nganjĩrĩria na mũndũ gĩtwo Njuguna wa Mũthiru wĩ kũrĩa Baba Dogo ũrege gũtirĩ na ũru no Inoro no geithirio Kamau. Charity Njeri geithĩka wĩ Maua mũndũ gĩtwo Babake Betty Mamake Gift geithĩka mũno ndona njĩra kũrĩ ori Gĩthĩnji Cege geithĩka mũno Esther Maina wĩ harĩa Kĩbereke geithĩria na riu arimũ othe ndĩramenya marĩ rũtha koguo handũ-inĩ ha arimũ othe mũndũ gĩtwo Esther Maina salimika sana. Mũndũ gĩtwo Jacob Gĩcũhĩ Njoroge geithĩka mũno mũngai wake rũkũĩ harĩa Matangi Mũrera Nixon Bro wa Ndugĩre ndakuona na Dr. Njuguna Mũkundi wa Mũndoro nĩ wakena nĩ ũguo mũndũ gĩtwo Kamau wa Ahadi Kamau wa Thahabu Kamau wa Thahabu na igĩthĩka harĩa othe ũrĩ geithĩka nĩ ũguo weka mũthuri ũcio ũgwĩtwo nĩ akena nĩ Kamau wa Ahadi ũrĩa eka. Ciroka mami geithĩka mũno mũndũ gĩtwo Ciro Theuri geithĩka mũno na mũndũ gĩtwo wa Maria wa Maĩ Mahiũ ona geithĩkĩra hau na Sam Dash skita wĩ kũrĩa Gĩthũngũri geithĩka mũno mũno. Rĩngĩ nĩ makena mũno nĩ gĩko kĩu kĩa mũndũ ũcio gwĩtwo Kamau wa Ahadi nĩ ũndũ wa kũririkana andũ acio othe matanathurwo. Mũndũ gwĩtwo Tony wa ithe wa Karo geithĩka mũno na rega ngwetheirie andũ othe MIM Aikino Parish geithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Mankush geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo Mwalimu Estonia wa Mboga Mirara Simon nĩ mwalimu onake arimũ mũthĩ ndĩramenya mwĩrũtha mwalimu Mirara Simon ũranjĩra geithĩrio chairman wa gĩkundi kĩa Aikino Saidia Jamii na memba othe a Kĩhua Solidarity Game Mũnanda matongoretio nĩ chairman wa Gilbert Magishu na mũndũ gwĩtwo Mbũrũ wa Kori na ũgeithĩrie Mbũrũ wa Kori harĩa hothe ũrĩ na mbarĩ yothe ya Kĩrũkũ na mbarĩ ya Magishu handũ ya Rũma maikare mĩtambo-inĩ. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Mirara Kanitha wa Njoki akĩgeithania ndiramenya ũmũthĩ marĩ rũtha. Mũndũ gwĩtwo Mr. Chege wa Gĩbage Secondary School na geithĩka mũno na Ben njĩra-inĩ nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga nĩ ndakuona na ũgeithĩke mũno na mahinda mega mũno mwarimũ kana Ben njĩra-inĩ geithĩka mũno mũno. Kahinda aka ndenda kũnengera ndagĩka ici 3 nake Kamau arahũre andũ maigana ũna na Kamau ngĩkũheaga ndũmĩrĩri rĩ ndĩrarĩ kũrĩa Naikuru na ndĩrerirwo gũgeithia nĩ andũ a kanitha wa KAG kanitha wa KAG wĩtagwo Mchanga nĩ mchanganyiko gũtongoragio nĩ mũndũ kana mũndũ ũrĩa ũrandũmire ngeithi ici etagwo Reverend David Ng'ang'a nĩ kũhumba arahubirwo kola ndararĩ na kola tene tũramwĩtaga Apostle David Ng'ang'a nĩ aranjĩrire ndakinya gũkũ namwe na shirika kanitha ũcio wa KAG mchanganyiko kana Mchanga wakinya ũgeithie Kamau mena mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau Walanet kũrĩa Umoja. Thengio nĩ ndamũkĩra ngeithi icio na gĩkeno. Rĩciria rĩu nĩ rĩega mũno rĩu twareherwo nĩ Kamau wa Ahadi rũgano rũu twathomerwo nĩ Victor Kinuthia nĩguo Kimani wa Gacihi aroiga tondũ ti ũndũ mũhũthũ kuhotwo na gwĩtĩkĩra rĩ nĩ kũritũhaga no rĩciria rĩu rĩoka na mũndũ gwĩtwo Kamau wa Ndutu nĩ rĩciria rĩega kũririkana ona ũcio ũrahotirwo tondũ meciria nĩ makoragwo me maingĩ. Mr. Jago na rogo me mũciĩ rĩu holiday nĩ nguhĩ nĩ arerorera na nĩ arakena. Mwalimu Karanja Moses Ria 5 Finest ona kenera tũgĩthia rũcinĩ na ndarĩ na ũru. Martin Motito Kĩmohu arauga andũ a Kamba Gĩthũngũri mageithĩke na matindie wega nĩ amendete. Thiĩ na mbere. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũretwo Njoro Pesa no ngeithi na akauga tũtindie thayũ. Nĩ kĩũria kĩa Joa nĩguonete. No nĩ harĩ na mũndũ ũrauga tita gũkũ kumagwo mũgĩe na mũthenya mwega. Ũyũ aretwo Tina mwene Nyahururu na kodira hitia Tina mwene Nyahururu anga nĩ athamĩire Murang'a. Akorwo Murang'a Mioro. Hekũndũ gwĩtagwo Mioro nĩ kwa Joeli Mũcembe kwao gwĩtagwo Mioro. Aya arahura Pastor Jeremiah Chege na Bishop Gĩthio wa Mbao Kamwangi ũcio etagwo Keva na nĩ mũini kende cikinya hau nĩgetha tũmuramũre tondũ ndĩrona nĩ thinacara na nuthu nĩ thinacara na nuthu tũcoke twambe tũikĩrie na tũgĩcokere tũkora marĩa marĩ ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Oh yes. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free.